Nĩ hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ ga kambuni ya Mediamax na kambuni ya ũmemerekia ya NRG, ngirimiti ya gũtabania ndumo ya mwanya ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta Energy Waves Festivals mwena wa Mombatha tarĩki 26 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ tũrĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya NRG Kevin Mulei, augĩte ĩno nĩ ndumo yao ya gatatũ gũtabania, akiuga nĩ manyitĩtwo ũgeni nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha Ali Hassan Joho, na oho tigiti wa gũgathiĩ ndumo ĩno nĩ mũbacĩrĩre ũũ atĩ mũkinyo wothe no ahote kũgũra tigiti ũcio. So glad that you've opened the doors for us to be able to come in and take over. You know, some of the shows, make sure that the partnership is seamless. Trust you me, the energy team will be here some days. We might do the shows together. But at the end of the day, we want to deliver an amazing experience, a world-class production that the Kenyan people can enjoy. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Mediamax Ken Ngaruiya nĩaugĩte ndumo ĩno nĩ ĩkamemerekio ceceni-inĩ ciothe cia Mediamax, na oho agatarĩria mĩhang'o ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtabanio o mũthenya, na oho makerĩra Akenya atĩ ndumo ĩno magũtũra maririkanaga. During the period from the 26th to the 31st. Some of the events will have the NRG Wave Showdown, the Comedy Binge Party, which will also show live on K24 channel. We also have a planned event for the kids on the 28th. So parents, make sure you also carry your kids and go down to the coast with them. We have the African Night on the 29th and the big event to end the year on the 31st. Aini arĩa matanyĩtwo gũkahumba ndumo ĩno riri nĩ Burna Boy kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria, Buju Banton kuma bũrũri-inĩ wa Jamaica, Harmonize kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, Samido, Willy Paul hamwe na angĩ aingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.